Ũgũgũikia thĩna-inĩ we. Thiĩ biũ. Ũma ũkaga ũtheri. Either ũnjagũre niĩ kana arata acio. Ndĩrenda andũ mamenye kwanyu nũ ũnjũĩ. Wendo ũkagagia ngoro. Ndiga. Kĩ atumia menjaga atĩa? Ithaga rĩene o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokanwo na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. Tũtietĩkagia nĩ ora, koguo tuonaga gĩcohi no egũka. Tũtirĩ twagĩa na traces yake ona ĩmwe. Tũtiũĩ kana nĩ atũraga kana ndatũraga. Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Ndũraga ngwetereire kana tũgacemania. Borithi ciothe, mocarĩ ciothe, gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo atamwendete. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. Ndagũthaitha ũcoke mũciĩ. Nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno na nĩ tũkwendete. Ũka tu. Turona nyũmba yake bana yagwĩra no tũmwakĩre nginya ĩngĩ. Rĩu tondũ we tigũkua agĩkuĩte ngathika-rĩ, thamiri yakwa ĩnyonagia mwana ũcio arĩ o muoyo. Wathire kũ? O mũthenya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata bata. Marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie, nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire milioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomithia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe. Na rĩrĩa marangwo, mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũrĩa kũrarĩ, na reke ngwĩre maũndũ maya wona tũkĩaria na Ann wa Mũratha nĩ maũndũ maragia andũ aingĩ mũno nginya kĩmĩciĩ yao, atĩ ona mũtongoria agĩthiĩ gũtwara mswada mbunge angĩkorwo gwake gwĩ kũritũ kana kwĩna mathĩna kana andũ mũndũ wao ena gathĩna, ũndũ ũcio nĩ affectaga nginya mũrutĩre wake wa wĩra, na nĩkĩo wona twagerera gacĩra kau ga gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na ũhoro wa kwĩyaria na gwĩcokera na kwĩyũria twĩ ta Akenya thutha wa gĩthurano tũngĩnyitana atĩa, mĩciĩ itũ ĩngĩagĩrĩra na njĩra ĩhana atĩa. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkwĩrĩte tũgũkorwo tũkĩrongoreria ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩwatho marĩa marĩ gatiba-inĩ ya bũrũri, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ambunge arĩa othe athure nĩ megũkorwo magĩthiĩ mbunge, na makĩria arĩa marathurwo rita rĩa mbere nĩ megũthiĩ kũrĩa mbunge-inĩ mathiĩ monio mĩtaratara ya mbunge ũrĩa mbunge ĩkoragwo ĩkĩrutwo wĩra. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩikia maitho maitũ kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, na makĩria ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kaunti citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kwĩna kwĩhĩtithio kwa magavana kũnyua muma nĩgetha mambĩrĩrie wĩra itĩna rĩa gatatũ rĩa thirikari cia matũra thutha wa gũthiĩ tamu 2. Amwe nĩ mareherire, kwĩna angĩ maraingĩra erũ, kwĩ maracoka rita rĩa kerĩ na matĩna ma kerĩ, na nĩkĩo thĩinĩ wa studio njarĩtie mũtaaramu wa watho ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa kũrĩa Njororoko ũgĩtwo JM Waiganjo. Kuma harĩa nĩ Caragita. Nĩ Caragita. Kũhana atĩa? Nĩ wodi ti kũru. Nĩ kwega mũno na Nyandarua nĩ njega na Njororoko nĩ njega mũno na ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo nĩ ũĩ kũu tondũ nĩ kuo gwitũ. Koguo gũtirĩ na ũru. No expectation cia igũrũ mũno tondũ mũthĩ andũ nĩ mara nĩ amenya governors nĩ marehĩtithio. Koguo twĩna mwĩhoko atĩ kĩhinda gĩkĩ kĩa governor ũngĩ andũ nĩ metereire mũno motungata moke hihi na mogarũrũku marĩa andũ maracaragia. Koguo ti kũru kũrĩa Nyandarua na bũrũri wothe, na ona ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo Inooro ũmũthĩ rũcinĩ nĩgetha tũkinyũkanie na andũ, nĩgetha andũ mahote kuelewa kana kũmenya ũhoro wa devolution. Yes. Kana thirikari cia matũra, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩna bata kana gũtirĩ kĩndũ gĩokire gĩa bata katiba ya 2010 ta thirikari cia matũra. Thank you mũno. He kaũndũ ngwenda twambe twarĩrĩrie ona wakamũira tũrikĩte ndereti-inĩ ĩno mũthenya makĩria. Gwĩ kũndũ kũratuĩka atĩ ũhoro wa kwĩhĩtithia kwa magavana kwĩ marawoya tarĩ kanyaga kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũrĩa mekwenda, nginya gwatuĩka atĩ gwĩ kũndũ kũrarĩ na Kũrarĩ kwĩhĩtithio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩmera kĩu kĩngĩ atĩ mirioni 57 kwĩhĩtithio kwa gavana. No kamũira wambĩte kũruta reaction yaku, reke twambe tũigue rũgano rũharĩrĩirio nĩ mwandĩki wa mohoro rwĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa kũra andũ maranegena atĩ ũhoro wa wĩitangi wa mbeca thĩinĩ wa kaunti hĩndĩ ya igongona rĩrĩa kwĩhĩtithia magavana. Meharĩria ma igongona rĩa gũkehĩtithia magavana kaunti-inĩ iria gĩthurano kĩa ũgavana kĩratabanirio nĩ marĩkĩrĩire. Rĩu kamĩtĩ cia ũtambia wa mahinya iria irũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno cikiuga mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩkinyĩte gũgĩkinyĩria thaa 3 cia rũcinĩ aramithi ĩno, magongona macio magĩtanywo gũtabanio gatagatĩ-inĩ ka thaa 4 rũcinĩ na thaa 8 mĩaraho. Na gĩkeno mũno nĩ gũtĩo nĩ deputy president witũ ũrĩa mũthure ũrĩa wetereire kwĩhĩtithio thutha wa cira ũyũ wa ũrĩ Supreme Court wa kĩhotanwo Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, na nĩtũramũnyita ũgeni rũciũ nĩgetha agĩũke tũtindanie. No aharĩria a magongona maya marerĩkana mahingũrĩte mũberethi wa ũitangi wa mbeca cia mũingĩ kaunti-inĩ, kũrĩa kaunti imwe ciĩrĩte wobici ya mũthũrimi wa bajeti atĩ ikahũthĩra mbeca iratĩmĩra mirioni 20 na kaunti imwe ta ya Kisii mabangĩte gũkahũthĩra mirioni 57. Budget ambayo ilikuwa imetengenezwa juzi ya assumption of office, nikiingia ofisini ni milioni 57. Nitastajabisha wewe kwamba zile pesa ambazo nilitoa kutoka 57 katika function ya kesho ni milioni 3.5. Kamĩtĩ ici kaunti-inĩ nyingĩ itirekereirie mũtaratara wacio wa mahũthĩro kũrĩ mũingĩ, no imwe ciugĩte mũingĩ wa wodi cia kaunti ciao ũgakomborerwo ngari nĩguo ũtwarwo kũrĩa mambũra magakorwo magĩtabanĩrio na ũitangi na njĩra ingĩ itiganĩte. Twabangĩte kagĩna ka mirioni 5 cia gũthondeka maũndũ maya mothe. Mona wĩra ta wa kũhaya hema, kũhe andũ irio na kũma transport ni wĩra wĩna mbeca, kũgũra maguta mena goro mũno. Wageni ambao wamealikwa kutoka nje ya Busia ni karibu 600, VVIPs 200 na VIPs 400. Tuna pia mpango ya kusafirisha wengine, kwa kila ward itapewa gari moja ilete wafuasi wao ambao ni watu wa Busia. Tutaanza na msafara. Msafara utatoka Gatimene, Gatimene Hotel, tukuje tukiongozwa na band. Kuna hiyo maswali ya committee allowance, kuna maswali ya public address systems, kuna maswali ya kama tents vile mnaona, kuna maswali ya feeding, kuna maswali ya ile snack ambao wananchi watapata hapa. Kwa hivyo hiyo ndio budget ambayo tunazungumzia. Wabici ĩyo ya mũthũrimi wa bajeti ona gũtuĩka ndĩtarĩirie nĩ mbeca cigana ibatiĩ kũhũthĩka magongona-inĩ maya kaunti-inĩ, ĩkoretwo ĩkĩra kamĩtĩ icio cinyihanyihie bajeti icio mbere ya kũheo mbeca icio nĩ wabici ĩyo ya mũthũrimi wa bajeti. We expect more than 10,000 people to attend. Kwa budget I cannot give the exact figure, but we have done well. We have done well. I think with whatever we have, we have done. We are able to do the needful to make the event successful. That being Nyamira being Nyamira Primary in the center of town, we budgeted for visitors who would walk in outside even the ones that we've invited officially. We have several invited guests who are also going to come from the county, across the nation and the international, who are going to grace this occasion. We have provisions for the tents for all our guests. The judiciary and the judge who is supposed to administer the oath. Mũtugo ũyũ wa ũitangi wa mbeca cia mũingĩ ti mũgeni magongona-inĩ ma kwĩhĩtithia atongoria athure, nĩ amu mwaka-inĩ wa 2017 mũhano kaunti ya Nairobi yabangĩte kũhũthĩra ciringi mirioni 25 kwĩhĩtithia gavana Mike Sonko ũrĩa wacokire gwathana mbeca icio inyihio, na noguo ona Mombasa na Kitui kwahanire. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Ndĩramenya nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tondũ wĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩgetha tũmenyithie mĩtaratara ya kũhĩtithia gavana Paul Kimani wa Matangi ta gavana wa gatatũ Wa gatatũ wa kũrĩa wa kana wa kaunti ya Kiambu, tondũ kwanakorwo na gavana Kabogo e wa mbere, wa kerĩ agĩkorwo e Waititũ, na wa gatatũ agĩkorwo e Nyoro. Rĩu wa kana egũkorwo e gavana ũgwĩtwo Paul Kimani wa Matangi na mũtigithia wake. Nĩtũkorwo tũkĩaranĩria na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina e mwena ũcio wa Kiambu. Ningĩ no tũratanya gũthiĩ mwena wa Naikuru tũcemanie na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Ann Ngige wa Nyamũ, ũrĩa marĩ na kwa ihinda rĩrĩ marĩ na Susan Kihika, gavana mũthure wa kaunti ya Naikuru. Ona Julius Karaithi wa Mũnene arĩ gũkũ Nairobi nĩegũkorwo agĩtũmenyithia kũrĩa nakuo gũkũ nakuo Nairobi gavana Sakaja mũthure, gavana mũthure Sakaja akĩharĩria kwĩhĩtithio kũhana atĩa mwena ũcio wa Nairobi. Macio mothe na kaunti ingĩ itiganĩte iria igũkorwo ikĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ kana magavana megũkorwo makĩnyua muma, tũgũtwara kuo nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Gũkũ thĩinĩ wa studio ndĩna mũmbunge wa tene wakiri J.M. Waiganjo, na tũrarora maũndũ macio megiĩ ũhoro wa kwĩhĩtithio kana mĩtaratara ĩno ya kwĩhĩtithio kwa magavana na njĩra ya maũndũ matiganĩte. Tũkũrora nginya ũguo wona twerwo atĩ gwĩ kũndũ kũmwe kũrabangĩirwo kũhũthĩrwo mamirioni ma mbeca, thirikari ndĩkĩrĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire, mũhecimiwa, atĩ igongona rĩa kwĩhĩtithia gavana rĩagĩrĩire kũrĩa mbia cigana ũna. Ngĩkĩrĩte maũndũ mau matigagĩrwo kĩrĩa budget ya counties, na ngwĩciria ona kĩrĩa kĩratũma tuone maũndũ maya, ndũngĩrigwo mũno warora, tondũ andũ aya, committee ĩno ya assumption of office ya governor ĩno yathondekirwo nĩgetha ĩhĩtithie governors, nĩyo ĩna mũrigo ũcio, kana jukumu ĩyo ya kwĩhĩtithia governors, no mbeca ici nĩ mbeca budgeted cia event ĩno, na ndũngĩrigwo mũno warora mũno nĩ ũkuona atĩ mbeca icio imwe nĩ igũthiĩ mĩhuko-inĩ ya andũ, tondũ ciuga rĩ mirioni 57 ta rĩu kũu Kisii. Wacoka warora governor elect Simba Arati nĩ auga mbeca icio ciũke nginya 3,500,000. Ici ingĩ 54 cingĩrathire kũ? Cingĩrathire mĩhuko-inĩ ya andũ. Wa kerĩ, to mĩhuko-inĩ ya andũ, ti gwĩkĩrwo mĩhuko, ona hama icio marauga magũkombara, ũcio mũrehi hema harĩ o kĩndũ agũcokia, aruti a magari harĩ o kĩndũ agũcokia. Na reke njuge atĩrĩrĩ, rĩhĩtithia rĩa governors rĩ watho-inĩ, tondũ rĩ katiba-inĩ, na ũndũ ũrĩa katiba yugĩte nĩ atĩ no nginya kũgĩa na notification for the general public, andũ merwo na ĩkĩrwo handũ public, kĩharo kĩa mũingĩ, na andũ mamenyithio. No gũtirĩ handũ hathiĩte hakerwo atĩ mũgĩrwo na marori mũrehwo. Ũcio nĩ ũitangi, tondũ andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo igongona-inĩ rĩu nĩ andũ arĩa hihi marutaga wĩra kaunti ĩyo, nĩ andũ arĩa hihi mararutaga wĩra na gavana hihi ũrĩa ũrathiĩ, gavana ũcio, na andũ arĩa hihi me itũũra-inĩ rĩu, kana mũndũ ũkwenda gũka. No ndũngĩrĩhĩrwo atĩ ũke. Hihi andũ arĩa hihi institutions imwe, ta rĩu hihi mathukuru no mende kũrehe hihi students moke ma entertain andũ, kana entertainment groups, acio hihi no tuge no makĩrĩhwo, no na public address systems, maũndũ marĩa makũhotithia igongona rĩu rĩthiĩ na mbere. No ndũngiuga, ta rĩu nĩ ndaigua ũmwe akiuga hau atĩ nĩ ma nĩ Kũheana mbathi. Maheane mbathi, nĩ makũheana irio na nĩ makũheana kanyamũ, atĩ kĩndũ kĩnini. Rĩu ũcio nĩ ũitangi, tondũ wa rĩrĩ, wa mbere nĩ igongona rĩa kuma thaa 4 nginya thaa 8, koguo tũraria ũhoro wa mathaa 4, mathaa 4 ũkĩbangire gũkĩhe andũ irio mathaa 4. Ona magongona maitũ ma national holidays, a Mashujaa Day, akĩ magongona mau matirĩagwo, tondũ mũrathiĩ kuona kĩũndũ gĩa bũrũri, kũ witness kana gwĩkĩra ũira, mũcoke mũinũke. Koguo nĩ ndakenio mũno nĩ magavana marĩa marauga mbeca icio inyihe, na no igua na Sonko augire mbeca icio inyihe. Koguo gaka no kaũndũ karatuonia, tondũ nĩ tugaga devolution yokire ya devolue ya yaikũrũkia functions, ĩgĩikũrũkia nginya corruption. Koguo nĩ hagĩrĩirwo mũthũrimi wa budget nĩ agĩrĩirwo nĩ ekĩre budget ya kũiganania county icio cio ciothe 47, gũtuĩke ũũ atĩ o county yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mirioni cigana ũna, cigana ũna, cigana ũna, na ndĩgakĩrie hau, nĩgetha tũtige kuona maũndũ maya tarĩ nĩ ta mbeca irarutwo kũndũ ikĩrehagwo. Tondũ na rĩu haha noho ona tũkũmenyera governors arĩa magũkorwo me prudent na njĩra ya spending, tondũ nĩho kuona governor sensible nĩ akuga aca, ndakwenda ũhũthĩri wa mbeca na mũthemba ũcio. Koguo he maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo nĩ kũrora, ona tũgĩtũgagĩria devolution nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩ tũtika devolve nginya corruption na kana mũhũthĩri mũru wa mbeca. One. Tondũ gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona ndirona reason ya rĩrĩ ya kũnjĩra atĩ mirioni 20 nĩ ikũhũthĩka na igongona rĩa mathaa 4. Mathaa 4, mirioni 20 ithiĩ, na hĩndĩ ĩno mirioni 20 ithiĩ, he ciana itarĩ thukuru tondũ wa bursaries, harĩ mathibitarĩ matarĩ na ndawa, harĩ na arĩmi, nĩ ũrona ũrĩa arĩmi magiĩkire, rĩngĩ ona gũtirĩ nginya mbegũ. Koguo he njĩra ingĩ nyingĩ cia kũhũthĩra mbeca cia county kũrĩ gũcihũthĩra na njĩra atĩ ya kwĩhĩtithia governor. Kwĩhĩtithia governor nĩ wega, tondũ nĩ ũndũ wĩ watho-inĩ, no spending kana mbeca iria ikũhũthĩka Kũmwĩhĩtithia ona governors elect arĩa maroka nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩonania ta ikinya rĩa mbere atĩ moke mena prudence handũ-inĩ ha ũhũthĩri wa mbeca, tondũ o ũrĩa kaunti ĩkũhũthĩra mbeca na ũrĩa kwagĩrĩire, noguo kaunti ĩyo ĩgũthiĩ na mbere na noguo ĩkũrĩkia projects hihi iria irarĩ na gavana arĩa marauma. Koguo nĩ tũgũkorwo twĩroreire mũno mũno mũno, na nĩ ngwenda kwĩra eroreri a Inoro mahingũrie maitho wega, marore gavana wao ũrĩa ũraingĩra, ũrĩa agwĩka igongona rĩrĩ na ũrĩa agwĩtĩkĩria extravagance kana ũhũthĩri wa mbeca kana ta ũitangi, manjie kũmwĩrorera kuma hĩndĩ ĩyo, tondũ mwanjio kwĩragwo mwanjio mũru, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtwarithia kaunti icio na mbere kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ, nĩ njũĩ nĩ tũkũrora maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ona honeymoon nĩ yathira, tondũ wathurwo mũndũ agĩthurwo nĩ hĩndĩ marabaskaga in glory, kuga rĩu nĩ ndathurwo nĩ niĩ gavana, na akaigua hinya, na akaigua hinya atĩ ena hinya mũingĩ mũno, nĩ agĩa hinya madaraka marĩa ma ngari iria cikoragwo na gĩcaireni ikĩrĩra. No amwe marathiĩ makore budget nene mũno ya pending bills. Mũndũ arathiĩ agakora gĩthirĩ kĩrĩa kĩigĩtwo hau gĩetereirwo nĩ andũ arĩa magoka gũkũ ndai, amwe marutire mawĩra na mawĩra mamwe ndũngĩmenya kana nĩ marutirwo kana matiarutirwo, tondũ ndũrĩ na evidence, tondũ angĩkorwo nĩ irio aheanĩte kaunti rĩ, ndũrĩ na evidence ya atĩ nĩ ciarĩirwo kana itiarĩirwo. Angĩkorwo nĩ gwaka akĩte bara akĩte ta mĩaka 2 mĩthiru na nĩ gwĩkĩra maramu rĩ, nĩ kwaurire na ĩgĩthikwo, ndũrĩ na kĩndũ ũngĩhota gũthiĩ gũ prove. Macio nĩ mamwe matũgũkorwo tũkĩrora. Ririkana twĩna andĩki aitũ a mohoro kaunti itiganĩte, na ririkana nĩ ngũkwĩrĩte tũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki a mohoro kũrĩa guothe marĩ, tondũ tũrenda gũkũrehera igongona rĩrĩa mĩtaratara ĩno ya kwĩhithio kwa magavana na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, na ũrĩa tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria nake arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, na kaunti ya Kiambu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Haron Njoroge wa Maina, na ngo ndirahĩtia Haron Njoroge wa Maina hau ũrĩ nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kirigiti International Stadium. Thank you mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Angĩkorwo ndĩrakwamũkĩra wega nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩa rĩ gũkũ, nĩ mĩtambo ĩrĩa ĩ gũkũ, andũ makĩharĩria gũkũngũĩra kwĩhĩtithio gũkũ kwa gavana wa kana wa kaunti ĩno ya Kiambu, gavana wa Matangi, Paul Kimani wa Matangi nĩwe wĩrĩga gũthurwo gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga, agĩthurwo na kura makĩria ya 348, na rĩu igongona rĩa ũmũthĩ nĩ rĩa kũmwĩhĩtithia gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩrigiti. Na ta ũrĩa ũkuona Njoroge wa Gĩthĩnji, kĩharo gĩkĩ kĩrĩkĩte gwakwo na gĩkagĩrĩra na gĩgakinyanĩria ikĩro cia gũkorwo kĩharo gĩa gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. Na Njoroge wa Gĩthĩnji gũgũtarĩria nĩ atĩ mũtaratara ũgũbatiĩ kwanjĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 2 gũka kuma thaa 2 gũka thaa 2:30, na kwĩhĩtithio kwa gavana wa Matangi hamwe na mũnini wake, mũnini wa gavana rĩu mũthure wa kaunti ĩno ya Kiambu nĩwe Rosemary Kĩrĩka, matanyĩtwo kwanjia kwĩhĩtithio mathaa-inĩ ma thaa 4 cia rũcinĩ, thaa 4:30 ũguo, kũringana na mũtaratara ũrĩa tũhetwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ gũgũtarĩria nĩ atĩ andũ nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia, na rĩu ona itĩ iria irĩkĩtie gwĩkĩrwo gũkũ nĩ gũkinya irakinya, kana nĩ kũihũra iraihũra andũ, nĩ amu mũingĩ nĩ wĩkinyĩtie na njĩra nene ũkĩingĩra gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kĩrigiti kuma haha taũni haha nja, mĩhatĩkano ya ngari ĩrĩa ĩho, no wĩcirie wĩ gĩcuka kana taũni-inĩ ya Nairobi, no ũcio nĩ mũhatĩkano wa andũ ũrĩa andũ magĩũka kũingĩra gũkũ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa kwĩhĩtithio kwa gavana wa Matangi gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kĩrigiti. Ta ũrĩa ũrona mbica-inĩ yaku Njoroge, acio nĩ andũ mekinyĩtie kĩharo-inĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyita itemi rĩao thĩinĩ wa mambũra maya. Ririkana nĩ mambũra marĩa kĩwatho maheanĩtwo gũtabanio gatagatĩ-inĩ ka kuma thaa 4 gũthiĩ kinyagia thaa 8. Ũũ nĩ kũringana na watho wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩtabanagia mwĩhĩtwo ũyũ wa magavana, watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2019 Njoroge wa Gĩthĩnji. Na andũ meyumĩrĩtie na njĩra nene thengia ya gũkorwo kwĩna heho, na ũririkane Njoroge wa Gĩthĩnji toguo ngũgũtarĩirie nĩ atĩ gavana wa Matangi nĩwe ũgũkorwo arĩ gavana wa kana wa kaunti ĩno ya Kiambu, na nĩ gũgĩtanyĩtwo atĩ gavana ũrĩa ũrehera wathani-inĩ, gavana wa gatatũ, gavana James Nyoro, nĩ egũkorwo onake agĩkinyia gũkũ. Mũtaratara ũrĩa tuonete nĩ atĩ ona gavana ũrĩa warĩ wa mbere wa kaunti ĩno ya Kiambu, William Kabogo onake nĩ anyitĩtwo ũgeni mambũra-inĩ maya. Gavana wa kerĩ Ferdinand Waititu onake nĩ anyitĩtwo ũgeni mambũra-inĩ maya, na rĩu gavana ũcio ũrehera James Nyoro nĩgetha akorwo akĩneana mathaga macio ma wathani kũrĩ gavana mwerũ. Na igongona rĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, ririkana rĩratongorio nĩ acirithania a gĩkĩro kĩa igoti nene bũrũri-inĩ, na ũguo nĩ kuga atĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu gavana ũrĩa kana mũcirithania ũrĩa ũgũtongoria mwĩhĩtwo ũyũ wa ũmũthĩ nĩ mũcirithania wa igoti nene ũrĩa wĩtagwo Stella Mutuku. Na ũguo twetereire gũkorwo rĩu igongona rĩrĩ rĩkĩanjĩrĩria, kana tũkorwo tukiona atongoria magĩkinyia. Nĩ harĩ na mũtaratara wa ũrĩa megũkorwo makĩingĩra gavana mũthure, mũtirithia wake na atongoria angĩ. Ririkana Njoroge wa Gĩthĩnji, mũtaratara-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ tũkoretwo tũkĩheo mũtaratara wa atĩ ambunge arĩa mathurĩtwo gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ anyite ũgeni, ma MCA arĩa mathurĩtwo gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu onao nĩ anyite ũgeni, na ningĩ ona seneta mũthure Karũngo wa Thang'wa, na ningĩ ona mũmbunge mũtumia wa kaunti ĩno ya Kiambu Anne wa Mũratha nake nĩ anyitĩtwo ũgeni mũtaratara-inĩ ũyũ. Na rĩu gũkũ nĩkuo hama-inĩ ya gũtũnganwo kũrĩa mambũra maya maratabanio mũthenya wa ũmũthĩ. Na hihi Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩgetha ndigagĩtuĩke no niĩ nyika ndĩraria, ngwĩciria nĩ tũkwenda tũigue woni wa andũ erĩ atatũ arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, matũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa maratanya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twethe mũndũ tũkwaranĩria nake, twaranĩrie na mũthuri wĩ haha ndagĩka ĩmwe. Njoroge wa Gĩthĩnji, thengio mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ gũkũ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inooro TV. Hihi twĩre mũtaratara kana igongona rĩa ũmũthĩ ũrarĩona atĩa na wĩkinyĩtie gũkũ nĩ ũndũ wa kĩ? No tũtarĩrie rĩtwa rĩaku. Haha marĩtwa ĩtagwo Elvis Karega. Njũkĩte gũkũ ũguo nĩ ũndũ wa kũ-witness swearing in ya gavana ũrĩa tũrathurire, na nĩ ũndũ tũkenete tondũ nĩ ateithĩtie gũkũ, na nĩ tũrahoya twĩna mwĩhoko maũndũ macio mothe arekaga no egũthiĩ na mbere gwĩka nĩguo Kiambu itũ ĩtonge. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũtanyĩte rungu rwa wathani wa gavana mwerũ wa kaunti ĩno ya Kiambu, gavana wa Matangi? Gavana wa Matangi tũra expect gĩthomo nĩ kwagĩra, agriculture, maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩtwĩkĩra nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩka. Thengio mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũguo nĩguo kũhana. Ũcio nĩ woni wa aikari a gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Na mbica-inĩ yaku Njoroge wa Gĩthĩnji, harĩa nĩho igongona rĩgũkorwo rĩgĩtabanĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩhĩtithio kũu kwa gavana. Igongona rĩu rĩgũkorwo rĩgĩtabarĩrwo nĩ jaji ũcio ndagũtarĩria kana mũcirithania Stella Mutuku, na meharĩria mothe rĩu nĩ kũinĩkĩrĩra marainĩkĩrĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩakinyanĩria gĩkĩro gĩa kĩbũrũri. Na Njoroge wa Gĩthĩnji, ũririkane seneta kana gavana wa Matangi akoretwo arĩ seneta wa kaunti ĩno ya Kiambu kwa ihinda rĩa mĩaka 10, na nowe tu thĩinĩ wa icigo kana kaunti cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, nowe tu na seneta wa kaunti ya Laikipia Senator John Kinyua, no tu makoretwo mathurĩtwo mĩaka 10 thĩinĩ wa kaunti ici 10 cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Na rĩu ũmũthĩ nĩ ũkũngũĩri wake agĩtuĩka CEO kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa kaunti ĩno gĩkĩro-inĩ kĩu kĩa gavana Njoroge wa Gĩthĩnji. Na nĩ igongona rĩrĩa rĩgĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩhumbwo riri nĩ atongoria matiganĩte, na rĩragĩtabanĩrio gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kĩrigiti. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũguo nĩguo kũhana kwa ihinda rĩrĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Haron Njoroge wa Maina kuma kĩharo-inĩ kĩu gĩa gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri gĩa Kirigiti International Stadium, kũrĩa igongona rĩa kwĩhĩtithio gavana wa kana wa kaunti ya Kiambu rĩratabanio, na nĩ wakĩona meharĩrio ũrĩa magĩthiĩte na mwĩhoko ũrĩa a Kenya na makĩria aikari a kaunti ya Kiambu makĩrĩ naguo. Ririkana twĩna andũ angĩ kwĩna kũndũ kũngĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara, tũgũtwara kũrĩa Nairobi nĩgetha twaranĩrie, kana gũkũ Nairobi nĩgetha twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Julius Karĩithi wa Mũnene ũrarũmĩrĩra kwĩhĩtithio kwa gavana wa gatatũ wa kaunti ĩno, onake no wa kana wa kaunti ĩno ya Nairobi. Nairobi ũgwĩtwo Johnson Sakaja na mũtirithia wake kana deputy governor elect ũgwĩtwo Njoroge Muchiri. Koguo Karĩithi nĩ ũkorwo agĩtũmenyithia gũkũ ũrĩa kũhana. Ningĩ mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Ann Ngĩgĩ wa Nyamũ ambĩte hema kũrĩa mwena wa Naikuru na nĩegũkorwo akĩarĩrĩria na gavana mũthure Susan Kihika. Macio na kũu kũngĩ guothe kwĩna magongona ma kwĩhĩtithia mũthenya kana kwĩhĩtithia gavana mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũgĩtwara kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. No gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna JM Waiganjo, nĩ wakiri na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre, na tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa nĩ twamba twarĩrĩria ũhoro wa ũhoro atĩ gaka ti kahinda ka magavana gũkorwo makĩananga mbeca na igongona rĩrĩa mathaa o mana tu, na akenya rĩu nĩ mohĩgĩte mũno, nĩ marathũrima maũndũ marĩa mothe gavana areka. Gaka nĩ kahinda karĩa gavana egũkorwo akĩmũrĩkwo na mwananchi wa kawaida akarora. Nĩ twakorwo twaria ũhoro wa magavana maingĩ honeymoon nĩ ĩgũthira, no kĩrĩa arathiĩ gũkora harĩa arathiĩ gũkora budget kana arathiĩ gũkora biru ya mabilioni ta kwanyu nĩ milioni 900 badilisha egũkora, na Kiambu nĩ tũraria ũhoro wa billions. Tũgwĩka atĩa kana what is ahead of them? Kĩ watho magĩrĩire gwĩka atĩa? Wa mbere, governors nĩ magĩrĩirwo nĩ meke audit, legal audit na ya maũndũ marĩa makora, tondũ ndũngĩingĩra woete maũndũ na kiundutho. Mekĩrwo audit ĩyo nĩgetha mamenye harĩa makwanjĩrĩria, na nĩwona expectation cia andũ. Ta rĩu hau ndaigua mũthuri ũmwe auga nĩ mara mathiĩte kũ witness na mena mwĩhoko mũnene mũno, tondũ nĩ marona gĩthomo nĩ gĩkwagĩra na ngirigaca nĩ ĩkwagĩra. Na ũririkane, Njoroge, nĩ atĩ katiba ya bũrũri ũyũ ĩhete county governments hinya mũingĩ mũno. In fact, maũndũ marĩa maingĩ marekĩrwo at the county level, kwanja maũndũ marĩa makonainie na kĩndũ twĩtaga socio economic rights, maũndũ ta ma ngirigaca, maũndũ ta ma irio, maũndũ ta ma health, maũndũ ta ma maĩ, maũndũ marĩa makonainie na mwananchi wa kawaida. Koguo governors arĩa maraingĩra nĩ magĩrĩirwo nĩ makorwo me aware mena ũndũ ũcio wa kũmenya kĩrĩa marakora, matirakora atĩ kũndũ atĩ kwega mũno, marathi makore challenges iria magĩrĩirwo nĩ kũ face head on. Ta rĩu ũguo wauga pending bills, pending bills icio ndũkariganĩrwo nĩ ciũkaga na igatukana hihi na maũndũ mangĩ, tondũ rĩrĩa hena transition hĩndĩ ciothe harĩ tũrĩa nĩme tũkoragwo twĩ positionĩte handũ wega mũno atĩ nĩ maramenya ũyũ akiuma ũyũ aingĩre hau nĩho mbeca hihi itaragĩrwo na nĩho ithiagĩra. Na nĩkĩo ona nĩ ndĩrakenio mũno nĩ EACC, tondũ EACC kwa ihinda rĩrĩ manyitanĩire na Chief Justice nĩ maraugire governors arĩa maroka to muma tu ma kũrĩa wa bũrũri ũrĩa ũrĩagwo wa kawaida tondũ gwokirwo 2017, no nĩ ma gwĩka kĩndũ gĩtagwo integrity, oath of integrity of office, nĩgetha ona masaini harĩa nĩ makwĩhĩta atĩ gũtirĩ hĩndĩ makũkuruhania na ungumania. Na ũndũ ũcio nĩ tũkũwona rita rĩa mbere, na nĩ ta kuga hena concerted effort kana hena ũndũ wĩho wa bũrũri ũyũ kwenda kũhũthĩra watho nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ ungumania nĩ wathira kaimana, tondũ ungumania nĩguo ũranina nginya maũndũ marĩa hihi magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩteithia mũndũ wa kawaida. Koguo o ũrĩa tũrathiĩ na matũra na matũra, nĩ ũgũkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩona atĩ governors magũkora kũndũ different. Kũrĩ governor magũkora kũndũ kũrute wĩra na kũrĩ governor magũkora kũndũ gũtarĩ kũrute wĩra. O governor okaga na style yake ya governance, na koguo twĩna mwĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ nake Wanjikũ nĩ akũhota kuona governors arĩa maroka for who they are, nĩgetha ona mĩaka 5 ĩgĩthira rĩ, andũ aya magathuragwo na wĩra ũrĩa maruta, no ti kĩrĩa maruta, nĩ wĩra ũrĩa maruta mĩaka 5, no ti kĩrĩa maruta kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe ga gũtũma macokio, tondũ andũ aitũ